Nĩ ceceni ya Inoro TV. Anĩrĩria. Na ndĩra Tukwaria baadaye. Haya, bas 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 bas, oh. Ũkwenda atĩa na gaka wanengera? Kau ga Ka SMS. Ka SMS. Ndĩkahingũre. Ndiĩ kana nĩ kahingũre, tũkũnengera Lydia tũthondekere kangĩ ya Nĩ kega na nĩ gacanje keigana. Eh. Ĩ, ke 100%. Good Kena morning. mwaki, eh? Good morning. Good morning, how are you? I'm very well. Niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na ũru na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. No reke twĩtĩkĩre ma na twarie ma atĩrĩrĩ, mũndũ arageria gũkĩra gũkarema na tikĩ kana kĩ ti kũrwara na tikĩ. Nĩ tũmĩaka. Either nĩ gũitĩka tũraitĩka kana toro nĩ ũcenjetio goka ũrĩa mwega. Rĩu tene ona ũrokĩraga aramu yarĩra ũkaringa mũrangeti ũkauma. Rĩu ũmũthĩ ũmwe mũndũ arageria gũkĩra, ũkageria gũ snooze, ũkageria nĩ atĩa, nĩ atĩa, nĩ atĩa, nĩ atĩa, ũkona rĩu rĩ ndũkĩrega gũgĩthiĩ noro rũcinĩ tondũ nĩho gĩthũkũmaga. Ngwĩciria ona mĩnoga ya ira na mwaka mũgima. Na mwaka mũgima. Ĩ, na nĩkĩo rĩrĩ niĩ twarĩkia Friday ngacoka o January nyambe ngaikĩrie. Rĩu ta njĩra ũndige ndĩ ika na niĩ na niĩ ũmenye ndathiĩ, onawe ũgacoka ũke gũkũ ningĩ wiki ta 2 ũguo itarĩ kuo. Ndĩ wika. Ĩ, nĩguo Reke wĩkaga, by the tũteithanie way. tondũ mareke ngwĩre ona thubu nĩ ũikagĩrio. Nĩguo. No nĩkĩo tugaga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ akoragwo e mwega. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. Ĩ, tũngĩthiĩ kũrĩa Mombatha tũkore mũndũ ũgwĩtwo Fabian wa Equity rĩ, tũngĩmũũria atĩa? Tũngĩmũũria, Mungu ni mwema. Nake kuga kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Matũra marĩa njũĩ ma Mombasa nĩ ta Bombolulu, Kuna Mtwapa. Malindi. We, Oh, Mtwapa. kuna, oh, Mombasa ni, ni Chuda. Chuda, yani. Chuda. Mtwapa, Mtwapa i Mombasa. Ĩ, hakuhĩ ũkĩingĩra rĩu Kilifi. Eni Ũkũingĩra Kilifi, ũka ũkĩingĩra Kilifi. Kisauni, Mishomoroni, Kilingo, Kizingoni. Kizingoni, soko ya Kongowea. Kuna Changamwe. One Ĩ, hii. kũu guothe nĩ Mombasa. Na huko tutatembea hivi Lakini nataka karibuni. tutembee Chuda. Chuda. Chuda nĩ werũ ũtarĩ ngi. Ũkorwo kũhoreire. Haya, ũngiuma hau ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Mĩharatĩ, kwaragio Gĩthũngũ. Kũrĩa kwa Shiro wa Mĩharatĩ, kwa Njui, Rafael Njui, kũrĩa Kĩbeberi, acio maragia Gĩthũngũ. Ũgũthiĩ ũmere God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow. Wow, ũmũthĩ nĩguo Hustler Fund ĩroka. Ũmũthĩ Njoroge niĩ ngũrara ndĩ na mbia. Ũmũthĩ tũrarara tũkombete. Ngathĩti cierĩ nĩguo iratwĩra. The Standard ĩrauga Hustler Fund launch, the good, bad, ugly. Nĩ ndiũĩ ya bad kuna ugly ya mĩruta kũ, tondũ kĩndũ gĩtarĩ kĩrugũrie rĩ, ũngĩkiuga ũru wakĩo ũĩ atĩa? Ĩ. Thĩ ndĩraiguire wa mũratha ũrĩa araigire, mũratha araigire atĩrĩrĩ, andũ macokete kwaria, everyone is an expert. Na nginya nĩ expert ya kĩndũ gĩtahanĩkĩte na gĩtaimĩrĩte. Nĩ kaũndũ kau nĩ karathomithirie ũndũ mũnene mũno. Tondũ mũngiuga atĩa ũhoro wa Hustler Fund atĩ the bad, the ugly, the Reke good? yũke yambe ĩrute wĩra Yes, tuone kana tũmĩone. ĩremwo. Yũke ĩrute wĩra kana ĩremwo, nĩgetha tuongerere kiugo kĩu, the bad and the ugly. Na tũtiagĩrĩire kuga the good, the bad and the ugly. Twagĩrĩire kuga the Hustler Fund launch. Yes, o ũguo tu. Want to know. No tondũ twĩragwo tũtikarutane mahĩtia rĩ, reke tũtigane na ngathĩti ĩno ya gĩkandi. Haya. Taiguo ũrĩa araiga haha mwandĩki ũyũ. President William Ruto will today launch the fund to assist hustlers access cheap credit. What is bad about that? The fund will help many businesses start and flourish. Ĩyo nĩyo the good ngwĩciria, eh? However, If has it has not been an easy ride to get here. Yes, why should it have been easy? Rĩu ĩyo nĩyo ugly kana nĩyo bad? Ugly ĩha. Kiugo ugly. Haya. Daily Nation, the Hustler Fund is finally here. Leo ndio ina Zinduliwa. Inazinduliwa rasmi. Na nĩ mũkuoya kuma ciringi 500 nginya 50,000 ũmũthĩ. No mũndũ ũrĩa na nĩgetha mũndũ ahote kũheo Hustler Fund kana akinyĩre Hustler Fund, arendwo akorwo na ciringi kana arendwo akorwo na kĩbandĩ gĩa bũrũri. You have to be 18 years and above and holders of a Kenyan national ID. No he handũ Hustler Fund ĩrarehe kaũndũ karandigithia, ũhoro wĩgiĩ bengi. Atĩ bengi no cioe mbia icio tũkombe kuma gwĩ bengi, bengi tũkombere. Eh? Niĩ ingĩenda rĩrĩ, Njoroge, heo ka USSD star da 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 hash, ndehinyĩra icio rĩ. Ngaiga njĩtagwo Kamau one na nĩ niĩ ndoka. Ngwendaga 3. Namba yakwa ya kĩbandĩ nĩ ĩno. Ĩ, ngwendaga 3. Ĩ, ngwenda 30. Na ĩno 3 ngũrĩha ona one na ndĩrenda gwĩka ona nona ĩ One. gũkorwo nĩ kaũndũ ũreĩkĩra na thimũ, tondũ mbeca ici tũkĩaria marĩ ti cia everyone. Kwĩ mũndũ ũtarabatara ngiri 50, no kwĩ mũndũ 5,000 nĩcio arenda. Nĩcio arenda, 10, 20, 30, 50. Kwĩ andũ angĩ rĩngĩ mararia ũru nawe biacara yake rĩ ndĩrabatara ngiri 50, ũcio nĩ wa mamirioni. Ĩ, na mamirioni marĩ o kuo, tondũ marabandi nginya mirioni 100. Arabu ngiri ici, bilioni ici 50 ticio cia mũico. Bunge no ikare thĩ ĩciongerere kana ĩcinyihie. Nona andũ aya tũrathurie metagwo members of parliament mena hinya mũingĩ mũno. Andũ acio no maikare thĩ mauge mbeca ici nĩ tũkuongerera kana nĩ tũkũnyihia. No ũndũ ũrĩa mwega na wa bata nĩ atĩ mbeca ici irarugũrio ũmũthĩ na nĩ kĩĩranĩro gĩa President William Ruto agĩka campaign. Haya, hau kĩanda rĩ, Raila Odinga nake nĩ maracemanĩtie, nĩ maracemanĩtie na timu yake ya Azimio, na maracemanĩtie, gwĩcia maracemanĩtie kwa Musyoka kũrĩa SKM Center. Command Center, eh. SKM Command Center. Na mamwe ma maũndũ marĩa mararirie rĩ nĩ kũgĩa na anti government drives, mĩcemanio ya gũteng'erania na thirikari, nĩgetha thirikari ya Kenya Kwanza ĩtige gwĩka atĩ maũndũ marĩa ũrĩa ĩrenda yo kũringana na ũrĩa marona gũtiagĩrĩire. No nĩ maracokire ningĩ maramba gũcenjia tact, maraiga matikwenda gwĩka maũndũ mao thaa ici tondũ kwĩna igeranio irathiĩ na mbere cia kĩbũrũri, no ciathira rĩ, gwĩcia nĩte megũthiĩ na kĩrĩa ĩrambire, it was pushed back. Makarugũria maũndũ mao mweri 7, mweri wa December, nĩguo makanjia maũndũ macio marongoreirie rĩrĩ Jamhuri de mweri 12, atĩ mageka mũcemanio parallel. Parallel nĩ Jamhuri. kuga atĩrĩrĩ, akorwo thirikari ĩgakorwo Nyayo Stadium, nao mathiĩ Kasarani kana Uhuru Park. No nĩ marerwo atĩrĩrĩ, na korwo no manjigue manjigue, matigathake na Jamhuri Day. Mũthenya ũcio nĩ wa bata mũno gwĩ bũrũri ũyũ, ti mũthenya wa meciria maya Azimio ĩnamo. Na rĩrĩ, tiga ũguo, nĩ maraigua atĩrĩrĩ, nĩ Ruto, Ruto aramerire nĩ ngereire maũndũ ingĩ maritũ, nĩ ngereire maũndũ kĩ maritũ. Maritũ, ndanageria kũ intimidatwo, ndanageria. Tigai kũgeria, mũtikangerie na gacĩra kau. Ti threat, no mũtikangerie na kĩ na gacĩra kau. Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, Njoroge, tondũ rĩu ici nĩ mbogo igĩrĩ cia turumania hĩa itĩane. Haya, maũndũ mangĩ kĩrĩirwo, maũndũ mangĩ mekĩrĩirwo ngathĩti-inĩ nĩ atĩ ũhoro wa gũthũrima ma PS nĩ ũgũthiĩ na mbere thutha wa igoti kũrũgamia kana gũteanĩria mũndũ ũrathiĩ iteta kana itetia rĩrathiĩte rĩratwarĩtwo kũrĩa o haha igũrũ, Nation. Nation PS harĩa vetting. igũrũ, PS vetting, ehe. Ĩĩ. He mũndũ ũrathiĩte igoti-inĩ akaiga atĩrĩrĩ, ithuĩ maũndũ maya ithuĩ twaikia maitho tũrona president andũ aya aramũria matuĩke PSs rĩ, matikinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire cia gĩgatiba, koguo nĩ mambe marũgamio. Ira jaji Duma Duma Njeru, Duma Njeru something. Ndũma. Duma Njeru. Etagwo Duma Ndũma. Nderi, Duma Nderi. Ndũma Nderi. Ndũma Nderi rĩ, ũcio rĩ nĩ araheanire mwerekera na araiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrarehire cira ũyũ wa gũtetia gũthũrimwo rĩ, angĩarehete ũndũ ũyũ tene, na ngorwo nĩ ekwenda kũrehe rĩ, nĩ arehe marĩkia gwĩkwo atĩa? Gũthũrimwo. Gũthũrimwo, tondũ already ũrora nĩ ũrathiĩte na mbere na kũrĩ mathũrimĩtwo. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na no nginya ĩrĩke before Christmas. Ririkana, ndiamenya, koguo arĩa marabangaga gũthiĩ rũtha kuma rũciũ, nĩ mbunge nĩ ĩrathiĩ ya recess, gũcia committee on appointment nĩ ĩgũikaranga. Good, thank you. Niĩ twĩna Mheshimiwa Chege Mwaura. Chege Mwaura nĩ MCA wa gũthurwo kũrĩa Ngara, na he wĩra ũngĩ mũnene mũno araheirwo, nĩwe tũgũkorwo twĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩaria cia ũteti na ũtongoria wa gũkũ Nairobi. Andũ a Ngara, Nairobi, mwĩna kanya kau ga kwarĩrio nĩ MCA wanyu Chege Mwaura. Ĩwe mwĩnao? Niĩ na niĩ tũgũkorwo na Martin, Martin nĩ wa Farmhold Ventures. Tũgũkorwo tũkĩenderia tũrũgamĩrĩrwo nĩ endia a mĩgũnda ithaa rĩu rĩa thaa 2:30 nginya thaa 3. Nĩ wega. Koguo tũgũkorwo tũkĩendia ng'ũndũ. Ũngĩrora ngathĩti ya Business Daily o hanini tu, ĩna maũndũ marĩa Nderitu wendete, headline yayo. US crypto firm FTX put billions in three Kenyan firms. Rĩu reke ngwĩre, rĩu ngenda gũkenia Nderitu, mũhe ũhoro ũyũ wa crypto. FTX ĩno rĩ, mbeca iria ĩthiĩte nacio, my friend, nĩ kũharagana ĩraharaganire. Nĩ narũmagĩrĩra rũgano rũrũ rwa oi mbia citũ. Na ndĩrakwĩra na ndakwĩraga thĩna ũrĩa mũnene mũno wa mbeca ici cikoragwo mitandao-inĩ, kana nĩ bitcoins kana nĩ whatever rĩ, kana nĩ coins ihana arĩa, kana nĩ cryptocurrency rĩ, one of the challenge iria ikoragwo nacio nĩ regulation. Gũtirĩ mũndũ regulataga mbeca icio. Rĩu koguo mũndũ ũngĩ no oke na kũu ũguo. Ta rĩu kwagĩrĩra panic, andũ othe makĩ withdraw mbeca ciao. Ĩni gũgĩthũkana. Ndaigua kwĩ mabũrũri maraigithĩtie mbeca ciao kũrĩ kambuni ĩno, mabũrũri rĩu tiga individuals, and people are going to lose billions. Nĩguo gwatuĩkire. Nĩguo tũthomere mohoro. Sawa. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Itemi-inĩ rĩa kũnyitanĩra na Akenya arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ, ndundu ya maminista nĩ ĩkinyanĩirie kwĩima mũcara wa mweri ũmwe. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio gĩikaro-inĩ gĩa gatatũ kĩa ndundu ya maminista thingira-inĩ wa Iregi, kĩrĩa gĩterebetwo nĩ President William Ruto. Gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ marĩa macirĩirwo kana marĩrĩirio nĩ hamwe na thirikari kwarĩra mũbango wa gũikũrũkia thogora wa mũtu, ũrugũria wa kĩgĩna kĩa Hustler Fund mũthenya wa ũmũthĩ, na mũtaratara wa kũheana njanjo cia kũhũrana na mũrimũ wa cholera. Mũigana wa andũ arĩa magomeirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ wahota kuongerereka gũgĩkinyia mwambĩrĩrio wa mwaka twerekeire, kumana na andũ kuma andũ milioni 5 na 100,000 nginyagia 3.4 million, na ũũ nĩ kũringana na rũhonge rwa mũtharaba mũtune, ona thengia wa mbura ĩrĩa ĩraura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũnene wa rũhonge rũrũ Dr. Asha Mohamed nĩ orĩtie Akenya mathiĩ na mbere na gũtũma ũteithio makĩria wa kĩmbeca nĩguo makahota kũgũra indo kũringana na mabataro ma arĩa me kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ ng'aragu. Njenga wa Wambui-nĩ mwandĩkitwo wa mohoro na rĩra riboti ĩno makĩria. Thengia wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ ĩkĩrĩgĩrĩrwo kweheria itu rĩa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri, rũhonge rwa mũtharaba mũtune rugĩte gũgĩkinyanĩria mwambĩrĩrio wa mwaka ũkĩte ng'aragu yahota kwĩhĩrĩria na mũigana wa andũ arĩa ĩgũmĩire wongerereke kuma andũ 5.1 million ũnginyagia andũ 6.4 million. Unfortunately, those of us who live in the cities like Nairobi, we might be cheated by some of the rain that we are seeing, which, according to those who have the expertise to tell us exactly what is going on, we are informed that this season is going to be a failed season. Mohamed augĩte Akenya nĩ metĩkĩte rĩtana rĩa thirikari na o mũthenya gũtiraga andũ kĩũmbe, ikundi kana honge irekinyia gũkũ kũrehe irio cia gũteithia arĩa mehĩrĩirwo nĩ ng'aragu. Mtu kama hata ako na shilingi 2, shilingi 3, tumeambiwa na secretary wamefungua paybill, anaweza weka hapo kwa paybill asaidia wenye wako na kiangazi. Ingĩenda kũria twĩ ta Kenya nĩ tũnyitanĩre ndeto ĩno. Ndeto ĩno ti ya mũndũ ũmwe, nĩ ya andũ othe. Twanyitanĩra, we woka na wa ciringi wa 10, tũranyitanire twĩ ta agũri athũgũri a cuma ngũrũ, tũrerana tũke o mũndũ o mũndũ arute kĩng'otore gĩake, na macũngĩrĩro mohoro nĩmo maya atĩ nĩ twarĩhire indo cia ciringi hakuhĩ 1 million cia kũhota gũteithia andũ arĩa mategũteithĩka. Nao andũ arĩa angĩ othe tũngĩnyitana ithuothe, nĩ mũronire kinya ona mabengi nĩ maruta mbeca, tũngĩnyitana ithuothe twĩ ta kĩndũ kĩmwe, ndeto ĩno tũgũthiĩ tũhũranĩte. We can tell you here we receive people coming even with their own vehicles and saying, "I have 10 bundles of maize flour in my boot, will you accept?" And yes, we do accept because, like I said, every little contribution will go a long way. Marauga to ũteithio wa gĩa kũrĩa na kũnyua makoretwo magĩtũma, mĩena ĩmwe nĩ mambĩrĩirie kwambĩka mĩtaratara ya gũteithĩrĩria aikari gwetha kĩhonia gĩgũtũra ta wenji wa ndobori, ũrĩmi wa maĩ na kwambĩka biacara nini. There are people who even save some of that money to start a livelihood. So those that have lost their animals, maybe they can do a small business. I have seen women in Turkana who have now ventured into making brooms or making baskets and going to sell. Mohamed arĩtie igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa matwarĩte ũteithio wao wabici-inĩ nene cia rũhonge rũrũ kaunti ya Nairobi. Nĩ tũtige kuga ndeto ĩno nĩ ya thirikari, tondũ ti ya thirikari. Ndeto ĩno nĩ itũ ithuothe. Niĩ angĩkorwo nĩ ndĩrarĩa ngahũna, ngũrigia ngũrega mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna kũrĩa wagĩte irio na atarĩ kwenda gwake arĩe na ahũne nĩkĩ? Kaĩ itangĩhota kũnyita gaciringi kamwe ngũre kamũtu ta gaka Athiĩ atwarĩrwo arĩe na hũne. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte mbura ĩrĩa ĩraura ndĩgũkorwo ĩ njiganu kĩmera gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũthikabu mũnene diocese-inĩ ya Nyĩrĩ Anthony Muheria nĩarĩtie thirikari gũkorwo na mũbango mũrũmu wa kũng'ethanĩra na ng'aragu. Akĩrĩ hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa irio ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Safaricom kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Nanyuki. Muheria nĩarĩtie thirikari kũrutithania wĩra na kanitha nĩguo gũtigĩrĩra ũteithio ũyũ nĩ wakinyĩra arĩa maraũbatara. Ũhoro ũyũ tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Masewadia wa Mũrĩithi. Ũteithio wa irio cia mũigana wa ciringi mirioni 1.2 ũbeanĩtwo nĩ kambuni ya Safaricom rungu rwa Tuungane Pamoja ũnyitanĩri-inĩ na kanitha ya Gatoreki. Mũthikabu mũnene diocese-inĩ ya Nyĩrĩ Anthony Muheria akĩũria thirikari gũkorwo na mũbango mũrũmu wa mĩaka ĩgũka ya kũbĩtana na kĩng'ũki kĩa ng'aragu kĩrĩa kĩgũmĩire makiri ma andũ bũrũri-inĩ. Hakorwo hena mũbango mũiganĩru mahinda mothe ukoragwo na mbia iria cingĩteithĩrĩria tũtigokage gũkũrĩrĩria rĩrĩa tũratwarwo nĩ rũĩ, tũragĩrĩrie rĩrĩa twĩna mũbango tũkĩona nĩ gũgũthũka tũkambĩrĩria kũnyihia maũndũ maya kĩng'oki ta gĩkĩ kĩrĩa gĩũkĩte. Muheria augĩte thirikari ĩngĩnyitanĩra na kanitha ũteithio ũyũ ũtingĩkagũira njara cia wanangi na ũngĩtigagĩrĩrwo nĩ wakinyĩra andũ arĩa maraũbatara. Thirikari nĩ ĩkĩte wega nĩ gũkorwo na mũtaratara wa kũmateithĩrĩria gũteithĩrĩria arĩa mena ng'aragu, no tũkamoria reke tũingĩre tũnyitanĩre tũrĩ ithuothe tondũ kũrĩ arĩa mararĩra haha gatagatĩ nĩguo irio ici ikinyĩre arĩa mena ũbatari. Irio ici itigakorwo atĩ tũgũcoka tũcikore kũrĩa thoko-inĩ nĩguo cikorwo atĩ ikũhe mũndũ ũrĩa wĩna ng'aragu ũteithio. Kambuni ya Safaricom yugĩte ũnyitanĩri wao na kanitha ukite thutha wa mũingĩ wa matũũra marĩa matekĩrirwo nĩ thirikari itari-inĩ rĩa kwamũkĩra irio cia ũteithio ĩndĩ aikari a kũu magakorwo mabinyĩrĩrĩkĩte. We've brought food worth 1 million Kenya shillings, and in this 1 million Kenya shillings it will feed 200 families for at least 3 months. So 200 families can be ring fenced, and we are happy to partner with the Archdiocese in ensuring that the communities around us do not suffer. Because we know that if the community around us thrives, then we as a business thrive. Ũteithio ũyũ wa irio ũtanyĩtwo gũkinyĩra bamĩrĩ 200 mwena wa Laikipia, Kieni na matũũra ma Lodwar. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ndĩrenda twambe tũikire tũgĩcoka nĩ tũkũigua ũrĩa ene irabu ngwatanĩro-inĩ irabu marauga thutha wa maũndũ marĩa mamakorete megiĩ ũhoro wa kũhingwo kwa irabu. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing, so I think it was inborn. What Robayo was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see, even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Pungua, pungua, pungua. Nini endelea hapa? Wewe funje mlango wapi? Ni makarao. Na tumerudi na vishindo. Nikundiala la jo. Wewe kopro. Muse ni sergeant nimefika. Nini? Panya! Panya imeipa ukali yangu ya usiku sasa. Lugha tiso unacheka na una meno mbili. Changamka wakati wowote mahali popote na vipindi vipya vya Makarao. Wapi huko? Tazama Makarao sasa ndani ya View Sasa. Glass, are we together? We Anuradha. Halo? Halo, tata. Mahira nĩ acemania na mũtino. Atĩ? Mũtino? Atĩrĩrĩ, nĩkĩo andũ ndũramenya. Ngai, atĩa niĩ? Ngarehe mathĩna macio atĩa? How now? Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial star 334 hash to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Muthenya wa gatatu tariki 31 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Martin Kamau kuma Farmhold Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ. Ngwatanĩro ya ene irabu nĩ ĩcũngĩte mũhera nĩ ũndũ wa inegene rĩrĩa rĩtũmĩte thirikari ĩmarutĩre mũkana. No na kũrĩ ũguo ngwatanĩro nĩ ĩretia gĩikaro na gĩa gũcirĩra mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩka gũthima inegene, kuona ikinya rĩu no rĩcũngĩrĩrie kũhingwo kwa magana ma irabu na ũguo makiri ma andũ arĩa mathũkũmaga irabu-inĩ ici kũrĩrwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kĩũngano kĩa ene irabu gũkũ bũrũri-inĩ rĩu kĩrenda kĩgĩe gĩikaro na thirikari kũrũmĩrĩra ikinya rĩa kũhingwo kwa irabu itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Ndũmĩrĩri-inĩ yao kũrĩ nyũmba cia mohoro kĩroiga thirikari yatacũkia ikinya rĩu andũ aingĩ nĩmekũrwo nĩ mawĩra. Tũgũbuta aruti a wĩra 200,000 na tũhinge irabu 3,000. Tũtikoe makinya ma naihenya tondũ maũndũ maya rĩ nĩmegũthũkia maica ma andũ aingĩ na ciana citũ. Na niguo tuga umuthi ni twathura mawakiri na andu aria madilaga na maundu ma environment mateithiririe andu aitu mahote gubuata watho. No ngĩtwo nĩ cikeneganire rĩ na marũa nĩ ciahetwo rĩ kĩrabu gĩtigwo gũtunywo marũa mũtambĩtwo na gũkĩaranĩria na no ndĩrenda gwĩta nginya nema tondũ ona kĩndũ gĩtagwo nema ona kiugaga nĩ kũranegenwo matirĩ meka kĩndũ gĩtagwo public participation ona matirĩ matũikaria thĩ. Ona gũkĩrĩ ũũ nĩ macũngĩte mũhera kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũhutagio nĩ inegene rĩu na rĩu marauga nĩ megwathĩka na makehoya matigatunywo marũa. Na nĩguo twoka ũmũthĩ kũhoya mũhera harĩ andũ arĩa othe maafectĩtwo nĩ inegene ritũ, na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ tũtigateng'ere na tũtikoe makinya ma naihenya tondũ maũndũ maya rĩ nĩmegũthũkia maica ma andũ aingĩ na ciana citũ. To investors na tũtiũkĩte mbara inegene rĩrĩ mũraigua rĩmwe tũtikoragwo twĩ kuma wĩra-inĩ no ngĩ ciana citũ DJ no tũkoragwo twandĩkĩte mawĩra macio na tondũ nĩ kumĩrire mahĩtia mũndũ angĩhĩtia ndatũmagĩrwo borithi. Irabu 43 nĩcio igũmĩirwo nĩ igũtha rĩa kũhingwo kaunti-inĩ ya Nairobi kumana na inegene. Kĩrabu kĩa Oyster Lavington, Quiver kĩrĩa kĩrĩ Thika Road, Claret Roysambu, Loft Thika Road, Onyx Ngong Road, Gucci Kilimani, Miale Lavington, Fine Breeze kĩrĩa kĩrĩ Dagoretti Kona gatagatĩ kaingĩ nĩcio irabu iria ciorotetwo nĩ thirikari kuona irĩ matũũra-inĩ na ikoretwo ikĩnegenera aikari. Tondũ nĩma kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩkĩo tũrorete thigũkũ-inĩ na haha thigũkũ-inĩ nĩho tuonagĩra ciringi na nĩho tũratũire twetereire. Imwe wa irabu icio kũratuĩka icũngagĩrĩria mũhatĩkano wa ngari matũũra-inĩ, inegene hamwe na ciĩko ingĩ iria ciumaga aikari wĩyathi wa thayũ. O ithuĩ enyewe no ithuĩ tũikaraga estate icio, no ithuĩ twakĩte kũu, no ithuĩ tũkomborete kũu, koguo nani no nyende ona niĩ harĩa ngũkoma ngome na thayũ. Koguo inegene rĩrĩ tũkũnina. Ndĩrenda kwĩra members aitũ arĩa mahutĩtio nĩ ũhoro ũcio nĩ tũkorwo twĩ patient na inyuĩ mwĩtĩkĩre atĩ inegene rĩrĩ nĩ mũkũrĩnina tondũ rĩrĩa mwatua kũhĩtania we mũbiacara na mũndũ wa thirikari mwatua kũhĩtania mũtirĩ mũndũ ũtekũrĩra. Harĩ irabu icio 43, 12 irĩ itũũra-inĩ rĩa Kilimani, 10 Thika Road, ingĩ Ngong Road, Kiambu Road na Eastlands. Thutha wa gũcũnga mũhera rĩu marenda magĩe gĩathĩ na thirikari gĩa kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa inegene rĩkũnyihanyihio irabu-inĩ gũkũ makĩhinyĩrĩria ikinya rĩrĩ rĩngĩtacũkio makiri ma Kenya nĩmekũrwo nĩ mawĩra. Ngĩribotera Inoro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Wega muno Wanjikũ wa Kĩmani nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ. Maithaa rĩrĩ mangĩ no na ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Kamĩri wa St Mary's kana MCA wa kũrĩa Konyo geithĩka mũno na wanyonera mheshimiwa wanyu Eric wa Mũmbi, salimia ye sana kuma mwena ũcio wa Mathira. Hosana waku tucigeithĩka mũndũ ũgwĩtwo kung'wa zangalewa ikuria gwa kairu geithĩka mũno. Haya njagathi Kinyambi geithĩka mũno, raiga rise and shine geithĩka mũno. Nĩngenagia mũno mũndũ ũgwĩtwo Kinyambi. Haya ngure Dr. Kenyua geithĩka mũno, nĩ ndakuona na Jane Kĩrũthio naye geithĩkĩrwo hau na Dr. Paul Kibicho geithĩka. Asante sana. I spent a whole afternoon with this guy and I'm telling you this guy. Oh. Mr. Dr. Paul Kibicho Mũrarĩ kũ nake? Twaikarĩte handũ nĩ nyendaga agathomithia. This guy wabici ĩrĩa yake kana aca tũrathire handũ neutral nĩgetha ndigakorwo ndĩ in control na ndagakorwo in control. Mũrathire neutral ground. He's an education titan. Yes. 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 He's a titan mogul. But rĩmwe akwĩraga maũndũ agakira ũguo kainũka ũkanjia kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno. Kwĩyũria ũngĩthiĩ gacĩra kau ũgerete rĩ, 5 years from now you'll be living in squalor. Squalor. Nĩ he kiugo anjĩria ndikariganĩrwo tũmbicanĩte mũno nake atĩ ndingĩhota ndamũrĩte niĩ ndingĩrĩha nyũmba mbeca icio. Akĩnjia ndĩrangi from a point of scarcity atĩ nĩ wagi. Ndikariganĩrwo anjĩria nĩ wagi ũratũma njario. Ũndũ ũcio ndũkariganĩra. Ndĩ kĩu nĩkĩo kĩanyingĩrire ka. Nĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, there is nothing obvious in this world. Gũtirĩ kĩndũ obvious. Ona gũtonga ti obvious, ona gũthĩna ti obvious. Everything is, there is nothing obvious. It's a process. Yes. Nĩ ĩrĩ effort. Either effort ya action kana inaction. Nĩguo. Nĩ kuga atĩ he ũndũ ũreka kana ũtaneka, nĩkĩo ũndũ ũcio ũrahanĩkire. There is nothing obvious. Nĩguo nĩguo. Twendithĩrie arutwo othe ũhotani. Ũmũthĩ nĩguo mararĩkia kĩgeranio, right? Wednesday? Wednesday. Ũmũthĩ nĩguo Kĩmani wakwa areka kĩa mũico. Na arĩa angĩ othe mareka kĩgeranio kĩa 80, mũthenya mwega na ũhotani mũnene. Ndamwendithĩria kuma gũkũ kwa Inoro Rushini. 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 Inoro Rushini. Inakujanga before Kimuri. Inakujanga before Kimuri. Inaitwa Rushini. Andũ arĩa mogi magĩtaga Kimuri. Kimuri. Mũndũ tũcemanagia nake waramugia akaja habari ya Rushini. Na masi Rushini, Rushini. Rushini, lakini anasema Rushini. Ndahota kuga Rushini. Na inaitwa Rupin. Rupin. Ya wetagwo Rupin. Nĩ ihanaine. Aya, ũcio ũngĩ no watũgeithia hau. We mtu ya Rushini, no ũcio ũngĩ wakũgeithia. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũgwĩtwo Joe Maingĩ aranjĩra nyendere rĩrĩ. Ciana cia thukuru ĩtagwo William Ng'iro Gitau Secondary School, ĩtagwo Ikino Secondary. Mahinda mega makĩanjĩrĩria kĩgerio kĩao gĩa KCSE. Teacher Jacinta wa cukuru wa Thika School for the Blind nĩ aratũgeithia rũcinĩ. Teacher Jacinta agatwĩra tũtindie wega na mũthenya nĩ ũritũhaga angĩwanjia atatuonete gũkũ rũcinĩ na akanjĩra nĩwe ũmwe wa arĩa mararora kĩgeranio gĩa KCPE. Thengiũ mũno Teacher Jacinta wa Thika School for the Blind, ũtindie wega na ũgeithie arĩa othe mũtindanagia nao na mũrutaga wĩra hamwe na ũngĩgathiĩ Thika Njoroge Inoro nĩ ũhoro mũnene Thika nĩ rũĩ Thika. Hey! Tunapendwa. Haya rĩu nĩ he kũndũ kũngĩ ndĩrenda tũthiĩ gwĩtagwo Karung'e. Karung'e. Nĩwona kanitha wa ACK wa Karung'e. Kanitha wa ACK wa Karung'e na mbambe mũgeithĩke ashirika othe a kanitha wa ACK bũrũri wothe no rĩu tũrenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Karung'e. ACK Karung'e. Karung'e. Nĩ tũgũcemania na mũndũ ũgwĩtwo Mr and Mrs Gathuku. Mr and Mrs Gathuku, yes. Yes. Na Mr and Mrs Gathuku rĩ nĩ makũragia marigũ maya ma plantain. Yes. Na nĩ irigũ rĩega. Nĩ biũ. Nĩ biũ. Na nĩ rĩrakinyire thengio. Ũhoro ũcio nĩ ũtũkinyeire. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũnene. Nĩguo Mr and Mrs Gathuku a Karung'e. Yes. Nĩ kũrĩa Mathioya. ACK kũrĩa Karung'e. ACK ya Karung'e kũu nĩ Mathioya. Gĩtugĩ. Gĩtugĩ. Mathioya. Ugĩte ũguo ndũngĩũra. Mũndũ angĩkwĩrĩra wakinya Mathioya Gĩtugĩ Karung'e kanitha wa ACK nĩ gũkora Mr and Mrs Gathuku ũmageithie mũno na ũmere makone plantain. Rĩu hau tũkinya Mũrang'a wĩre kĩbeti nĩ atĩa? Ndwara na hau. One. By the way na kĩbeti ndĩna bata nawe. Ngũgwetha kĩbeti, he kĩbeti gĩakwa ndĩra. Cokereria. Tũtwarwo magathĩti-inĩ nĩ andũ a Karung'e. Ĩĩ, Karung'e, kanitha wa ACK wa Karung'e. Kwa Mr and Mrs Gathuku. Yes. Na rĩtwa rĩu rĩahanana na rĩa mũndũ wĩho warĩ kũrĩa wa Rubaga wetagwo Gathuku. Ĩĩ. Ĩĩ, ndaigua rĩatwarana. Yes. Twacokereria na magathĩti. Asante. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Waedu uri uturona Nairobi migunda no kugayanwo iragayanwo ni tuthie kundu ni guku. Karibuni na gugikinya atere riria thiguku yakuhereirie ri tukiruta ofa ngurani ngurani haria weka booking turakuhe murime murianire na andu aku tondu thutha wa kwendia Juja phase 1 2 nginyagia phase 36 riu guku turi ni phase 37 kwina thitima perimeter fence ni ibanake etereire muriganie naguo cogora ri ni gutinangia gutinangia nginyagia 795,000 only. Tucerere Ruiru kana utuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Mbĩtĩka cia World Cup nĩ icokereirie na mũrurumo mwerũ. Rita rĩrĩ timu 32 ikĩũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Inoro TV tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inoro TV, Citizen Digital na Viusasa. Urenda kũnjĩra gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩ mwega gũkũ tiga Prita Arora Mumbai yothe rĩu ndũngĩetha ndagĩtarĩ ũngĩ. Platinum Credit rĩu twĩ kũndũ guothe Kenya. Reke tũgũteithie gũkũria biacara yaku rĩngĩ. Tũkũheaga loan na thĩ wa mathaa 24. Twarĩrie ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0709 900 000 kana ũhihinye star 619 hash. Ndagĩka 10 tu kuma Kangudo Road. Airwave Properties Limited nĩ marakũnyita ũgeni Jos Kamala. Buroti nĩ cia 50 by 100 hakuhĩ na Greater Eastern Bypass. Faces nĩ ndiganu kũringana na harĩa buroti ĩrĩ. Wĩgwatĩre buroti na thogora wa 400,000, 450,000 na 500,000. Kwĩna maĩ, borehole, security na bara nĩ njake wega. Andũ nĩ makĩte na magaikara kuo. Nĩwe wetereirwo. Oya mweke ũyũ onawe ũgĩe na gwaku. Ũka Unicity Mall, Thika Road, first floor, kana ũhũre thimũ ĩyo ĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited, mũgũnda nĩ title. Mbĩtĩka cia World Cup nĩ icokereirie na mũrurumo mwerũ. Rita rĩrĩ timu 32 ikĩũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Kwambĩrĩria tarĩki 1 wa 11 nginyagia tarĩki 20 wa Dithemba. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Inoro TV. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022. Mbĩtĩka cia World Cup ũkĩreherwo nĩ NCBA. NCBA. Go for it. Muthenya wa gatatũ tarĩki 31 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Martin Kamau kuma Farmhold Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Ũngĩra rwĩmbo rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, hihinya thimũ yaku star 811 star 278 hash. Gũkũ nĩ Inoro, mũciĩ wa aini. Haya, rĩu rĩ no ageithio nĩ Kerwa Santa Mo. Oh, ĩ, Kerwa Akĩrageithiria Santa Kamau. Mo. Nĩ ndagĩtheka mũno Kerwa Santa Mo na Sunday twĩ hamwe mũno kũrĩa Keno tũgĩkũngũĩra mĩaka 7 ya ũmemerekia wa Simon Kibe. Tũgathiĩ Santa Mo hwaĩ-inĩ Sunday. Simon Kibe. Seven. At 7 seven. years, yes. Na akĩrugũria Simon Kibe Foundation. Yes. Igongona mũthenya rĩgakorwo kũrĩa Nibs Ruiru. Tũthiĩ kuo mũthenya Sunday, alafu hwaĩ-inĩ tũthiĩ Santa Mo kabisa, tũkenerere ũhoro ũcio. Githĩ ti hega Hau nĩ ũguo? biũ. Nĩ ngwenda kũheana pole mũno na hoyo ũteithio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kayune. Kayune nĩ arĩ kĩrabu gĩetagwo Kings kũrĩa Bypass. Ĩĩ, ndamũririkana Kayune. Kayune gwake nĩ kũrĩa Membure. Kayune nĩ oĩkaine mũno kũrĩa matũra macio ma Ruiru. Yes. Nĩ arahĩrĩirwo nĩ nyũmba yake. Kũ Membley? Ĩĩ. Haiyaĩ. Nyũmba yake nĩ ĩrahĩire. Roof yothe ĩrathira. Na nĩ thitima. Thitima nĩyo ĩracotire. Ĩracina nyũmba ya Kayune. Kayune nĩ nguo tũramwethera. Haiyaĩ. Aratigirwo atarĩ ona kĩ, Ngai nĩ- no Ngai nĩ mwega. Gũtirĩ mũndũ ũragurarire. Gũtirĩ mũndũ ũragurarire, gũtirĩ mũndũ ũrahĩire. Nĩ kwa mũnyaka wa Ngai. Yes. Atĩ araguthũkire arahota kũruta mwana ũrarĩ nyũmba ĩyo. Rĩu Kayune ena thĩna mũingĩ, Njoroge ndigũkũhitha. Ĩĩ, ũhĩrĩirwo. Na ĩĩ nĩ mũhĩrĩre. Nĩ nyũmba ĩrĩa ikaraga yake gwake mũciĩ. Tũgũbatara tũmũteithie kiumia onake arĩ na ũhoro ũcio wa andũ macokanĩrĩre nĩgetha makĩmũteithie na no ngĩkwĩhoe na hoe mwĩroreri ũrĩa tũgĩteithia Kayune akoragwo kũrĩa Membure kũrĩa tũthiaga mohiki na magongona ma mũthemba ũcio. Sawa. Membure Kayune. Okay. Kũrĩa Membure nyũmba yake ĩrahĩire ĩraitĩka yothe, aratigwo atarĩ ona kĩ, nginya nguo cia mwĩrĩ ndarĩ Ndakamake. cia Ndakamake. gwĩkĩra. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩguo. Mwĩrĩ Haya. Kayune Kayune ndũkamake, nĩ ndĩmũĩ. Ĩĩ, twĩ hamwe mũno Kayune. Wana tũteithia na nĩ tũgũteithania nawe, nĩ mũrata mũno nginya wa mũturi wa mũirũ. Nĩ mũndũ ũĩkaine kũrĩa Membure. Pole sana Kayune witũ. Sawa sawa. Ũndũ ũcio ũngĩ, hena rũrĩrĩ rũgeni kana kwĩna andũ marenda gũtuĩka marikogonizwo ta a tribe, another tribe in Kenya. Kũrĩa Mũrang'a rĩ, na kũrĩa mĩena ya Ithanga, ngere ngere ngereria Ngireria. Ngireria, ĩĩ. Ngireria nĩ ndĩkũĩ Ngireria rĩ, nuthu ya andũ a Ngireria nĩ Agĩkũyũ na nuthu ĩyo ĩngĩ nĩ andũ a Ikamba. Rĩu nĩ macokanĩrĩire nĩ ũndũ wa kũhikania, intermarriage. Nĩ maroria matambũrwo metagwo rũrĩrĩ rwa Agĩkamba. Agĩkamba. Ĩĩ, Agĩkamba. Agĩkamba. Kũgĩa tribe ĩretwo Agĩkamba. Agĩkũyũ na Ikamba. Tondũ nĩ mahikanire, nĩ manyitanire mũno, rĩu kũgĩa rũrĩrĩ rũngĩ rũretwo Agĩ Kamba. Agĩkamba. Na nĩ ngũria thirikari ĩtambũre rũrĩrĩ rũrũ Agĩ Kamba. Kamba. Nĩ Agĩkũyũ na Ikamba. Na Ikamba. Metwo Agĩ Kamba. Agĩkamba. Ĩĩ, marĩ Ngĩrĩria. Marĩ nĩ Ngirĩria. Ngirĩria, ĩĩ. Ngirĩria nĩ nakũu mĩena ya Kabuku, nĩ ndĩko ndĩrakuona wega Ti mũno. Kabuku. Ĩĩ. Nakũu thĩinĩ. Kabuku. Nakũu. Ĩĩ. Kabuku akĩrĩ kĩrĩ mũru. Nĩ tigana ĩyo. Oh. No nakũu Ngirĩria ũingĩrĩre harĩa handũ hetagwo Makũyũ. Waingĩra nakũu thĩinĩ rĩ, ũkũhĩtũka nginya thukuru, kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ. Kĩrathani, nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtitũ, nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Ngirĩria, nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ. Nĩ kũndũ ndathiĩte tene mũno. Rĩu na kũu rĩ, thĩiniĩ. Kũu Na rĩu nĩ ndĩrona kũu. ũguo maragia Gĩkũyũ na na Gĩkamba. Ndũngĩmenya Mũgĩkũyũ na ndũngĩmenya Mũikamba. Rĩu maroria na gĩtĩo thirikari ĩmatambũre kũgĩe na rũrĩrĩ rũretwo Agĩkamba. Na ngwĩciria mũndũ ta ũmwe ũcio rĩ, no ũririkane ũrĩa ũrarĩ CC wa ũgima wa mwĩrĩ kaũntĩ ya Murang'a. Mwaniki. Bai. Bai. Oh, bai. Ĩnonaga aragia Gĩkũyũ. Na aragia nginya Na Gĩkamba. Rĩu ũcio nĩ Mũgĩkamba. Tuthiĩ ngathĩti-inĩ. Thank you. That's very important. Weka wega, Yes, Kamau. nĩ mandũmire njũri ũguo matambũrwo metagwo Agĩkamba. The Hustler Fund is finally here. Cirarĩ ciĩranĩro cia hĩndĩ ya campaign. Mũthenya nĩ wakĩa nĩ gwakinya. Ũmũthĩ nĩguo kũrarugũrio the Hustler Fund 50 billion. Hwainĩ tũkorwo tũcioete ici. Nona makĩrugũrio ũguo matũhe USSD ĩkiuma ũguo niĩ ngũkorwo njoete. Nĩ ũrenda? Ĩni, I need money. A lot. Yeah, I need a lot of money. O, ĩno ĩgũkorwo na a maximum limit ya 50,000 kũrĩ andũ aya a hustlers. No Rĩu rĩu we no we no ũikĩrio 10, 10 million. Ingĩenda 3 80 ingĩenda 3. Niĩ njetereire matwĩre ũrĩa tũgũcioya. Ngwenda 3 nyanjie gabiacara kidogo. Na ti itherũ. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, ti itherũ, He bata. ti itherũ, ti itherũ. Arabu rĩ, maratwĩra atĩrĩrĩ, mbeca ici no igua ciarĩ kĩranĩro na nĩgĩakinyanĩra. Ũcio nĩ ũndũ mwega kwĩrĩra andũ ũndũ na ũkaũhingia. Hau nĩ tiki. Haya, mbeca ici woya rĩ, angĩkorwo nĩ ũkuoya na ũrĩhe ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, ũrĩrĩhaga na 8%. Nĩ kuga ciringi 100 ũgacokia na ciringi cigana? 8. 8. Ũngĩaga kũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire, ũdefault rĩ, nĩ ũkuongererwo na 1.5%, ũcokie na 9.5%. Koguo ngo nĩ ũrĩrĩhaga wega rĩ, ũkũrĩha na ciringi 8. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ ũrĩceragĩrwo rĩ, ũkarĩha na ciringi 9 na thumuni. Koguo ũngĩoya ngiri 50 rĩ, ngiri 50 cioka ngiri 4. Ũkarĩha ciĩ ngiri 54. Ĩĩ, na iramba kũrengwo. Cio mambaga kũrenga? Ĩĩ, ciambaga gũthiĩ. Koguo kũnengerwo 46. Ĩĩ, nĩguo ndĩraiguire. Ũkũnengerwo 46 na ũkarĩha ciĩ 50. Ĩĩ, ũcoke he mbeca ũra save. Ĩĩ, no nginya ũsave kĩndũ. Ĩĩ, ngĩigua no nĩ megũgĩtwĩra hena maũndũ mega mũno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩte wega, ti ta ĩno ĩngĩ. Ĩno nĩ ĩratwĩra benefits cia Hustler Fund. Hena gũkomba. No woe ngombo. Hena gũsave. No ũigithie. Ta rĩu no na waiga 2000, thirikari ĩgakuongerera 2000. Actually saving nĩ kũiga. Nĩ kũiga. Nĩ mũthithũ. Nĩ mũthithũ. Ĩĩ, koguo hena ngombo, hena mũthithũ. Hena Atĩ waiga insurance. kĩ, waiga kĩ ũkaigĩrwo? Waiga, akorwo waiga 1, thirikari ĩgakuongerera 1. Waiga 2, thirikari ĩgakuongerera 2. Waiga 3, thirikari ĩgakuongerera 3. Ĩĩ, haya, koguo rĩ, icio nĩ mbeca ciĩho. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kwĩna insurance. Twĩ hamwe? Haya, kwĩna kũigithia, investment nĩ kũigithia. Investment kwa kũigithia. Ĩĩ, na harĩ na retirement benefits. Ta rĩu niĩ nawe Njoroge, ndarora tũtitĩtie mĩaka mĩingĩ Ya tũthiĩte kũritaya. mũno kuma hano anga 30. Kuma rĩu twakinyia mĩaka ĩngĩ 30 tũgakorwo tũritaĩte. Ĩĩ, mĩaka ĩngĩ 30 rĩu twakorwo tũhana a Mwangi wa Mũgo tũritae. Nĩ mũrata wakwa na Ĩĩ, nĩndĩramenya, ĩĩ. ngũmũcerera. Mwangi wa Mũgo nĩ mũrata. Ĩĩ. Nĩ aritaire. Ĩĩ. Tũritae, tũkaritaya twĩna kĩ, Njoroge? Tũkainũka atĩa niĩ nawe? That's a Tondũ very nĩ good- tũkoima haha rũcinĩ. Ĩĩ, na hokage andũ angĩ. Na hoke andũ angĩ. Na mokĩte mũno. Na magatwĩtaga Ĩĩ, atĩ ma veteran waliobobea, waliobobea, waliovuma. Waliovuma. Tũgakoragwo twĩ nako, tũkainũka nakĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũno na kĩega. Hasara nĩ igũgũteithia tondũ nĩ waigua ĩna retirement benefits. Tia authority kata tiga kuongerera. Haya, hena milioni 100 upper limit of annual turnover of the business to benefit from the fund. One must be 18 to apply. Angĩkorwo biacara yaku yakwo mwaka mũgima mbeca iria ciothe ihũranagio nĩ ciakĩra milioni 100 rĩ, we ndũroka haha hacũra. Ĩĩ, we ndũrĩ hacũra. We ndũrĩ Milioni hacũra. 100, Njenga, ndũrĩ haha. We ndũrĩ Ĩĩ, hacũra. Njenga ndũgoke gũtũgia. Ĩĩ, Njenga thũkũmaga merĩ. Njenga ũrĩkũ? Nĩ ngũhakuonia Saturday. Ĩĩ, Njenga. Ĩĩ, athũkũmaga mau. Koguo haha Haha ndagoke. ndarĩ haha. Angĩkorwo biacara yaku watara kuma Januari nginya Dithemba, mathabu mau mothe wacokanĩrĩria nĩ turnover, nĩ mbeca ciothe iria ihũranagio kũu One. ciakinya milioni 100, We ũguo nĩ ndũrĩ. kuga atĩrĩrĩ, o mweri mbeca cigana? Gakũmi. O mweri gakũmi. O mweri nĩ ũingĩragia ikũmi. Ĩĩ, Joel angĩkorwo Joel Mũcembe. Ĩĩ, Mũcembe haha ndangĩũka. Global event. Joel Mũcembe haha ndangĩũka. Haha ndũngĩneo. Joel Mũcembe hapana. Ona Njogu wa Membri Motors hapa hapana. Hapa. Ona Gacerũ. Ona Gacerũ haha. Rĩu inyuĩ hererai haha. Rĩu mahacũra nĩ Abunuasi wa Mũthoni wa Abunuasi Kabati. Abuno haha. Abuno wa Mauzo. Ona Mauzo. Rĩu acio nĩ athĩ wa igana. Acio me haha. Bas. Rĩu koguo angorwo nĩ ũkinyĩtie weka mathabu, angorwo biacara yaku weka ciringi ciothe ciataranĩrio, mbeca iria ciothe ihũranagio kũu ciakĩra mirioni 100, we ndũrĩ wa We ndũrĩ hasara. hasara. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ marauga nĩ atĩrĩrĩ, ũgũtha mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, itikiraneo ciana na ambunge mena kanya ga gũciongerera kuma bilioni 50 ithi igũrũ kana no macinyihie Fair enough. kũringana na ũgĩ wao. No ndĩroria atĩrĩrĩ, hasara no ĩtuĩke localized yũke gĩ county? Ndiũĩ. Because it's a national fund. Kana ĩgũkorwo ya Nĩ mũndũ wothe ciaca nĩ hustler. local. Tondũ hustler ndĩrĩ kabira. Ndĩrĩ kabira, ĩĩ. Waga mũtu wĩ Kiambu, ona mũndũ ũrĩa wĩna gũkũ ũguo Turkana aga mũtu no mũke, no hustler. Nĩ tũthiĩ page 4 tondũ Raila Odinga nake rĩ, Arenda atĩa baba? Arenda atĩrĩrĩ, Raila baba na andũ ake Azimio nĩ mararĩ manjie maandamano ũmũthĩ kana mĩcemanio ya kũria mũingĩ mawoni maguo, no nĩ tondũ wa igeranio maraugire nĩ matĩria makanjia ũhoro ũyũ mweri 7 December. Marongoreirie rĩrĩ Jamhuri Day. Atĩ magakorwo na mũcemanio, president na mũcemanio wake Nĩtige Uhuru Gardens kana Uhuru Park kana whatever. Kaingĩ nĩ either Nyayo kana Uhuru Gardens. Nao makorwo na wao rĩngĩ Kasarani kana Uhuru Park. Thirikari ĩ mwena ũyũ, opposition nayo thi mwena ũyũ. Na ti igũrũ rĩakwa kuga nĩ wega kana ti wega. Na rĩtigũkorwo rĩ rita rĩa mbere Raila gwĩka ũguo, tondũ kũrĩ mwaka wa 2017 Mashujaa Day nĩ mekire mahoya mao kũrĩa Gĩthumo. Nĩkĩ kĩramanegenia kana thĩna umanĩte na kĩ? Marauga atĩrĩrĩ, thirikari ya President Ruto nĩ ĩrahinyĩrĩria na gwetherera na njĩra ya fitina Cherera 4. Cherera 4 nĩ ya Njoroge. Nĩ arĩa marĩ commissioners kana me commissioners arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa mareganĩte na maimĩrĩra ma gĩthurano. Ĩĩ, na nĩo Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit na Francis Wanderi. Thirikari ĩna fitina tondũ nĩ marenda kweheria andũ acio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mbembe ici kana irio ici iroka cia GMO. Azimio matirenda ũhoro ũcio. Matirenda kĩgũrĩ igoti nĩ rĩrarũgamirie ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, high cost of living. Mena maũndũ matatũ. Cherera, GMO, na ũtũũro kũgĩa goro. Maũndũ mau matatũ nĩmo Azimio ĩranegena nĩ ũndũ wamo. Na marauga makanjia maũndũ mao mweri 7 December. Gũtigaikarĩka. Mũthenya ũcio wa mũthenya mũkĩ mweri 12 Kwanjia mweri 7. Gũtirĩikarĩkaga. Gũtirĩikarĩkaga gũkũ nĩ ũndũ wa Azimio. Okay. Yeah. Let's give time. Ndithembe takĩrĩ kũnene. Na president nĩ aramerire anagerera maũndũ mau ma kũ-intimidatwo na ndarona ta gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũ-intimidatwo. To the back page. Tũtirakomba. Tũtirĩ na kĩrĩa. Back page, page ya mũico. No tũngĩamba kũrũgama page 6 nĩ ũhoro ũcio wa nĩgetha tuone kana nĩ ta maracokeirio andũ acio Azimio nĩ ta macokeirio page. Nona nĩ macokeirio. Page 6. Tondũ mbembe angorwo nĩ ikũgũrwo ikagũrwo February ti thaa ici. Na nĩ hĩndĩ na nĩ gĩkorwo nĩ gũgakorwo o ũrĩa ndĩrakwĩrire Kamau atĩ mbembe rĩ ithuĩ tiragetha thaa ici. Angĩkorwo nĩ tũragetha thaa ici rĩ na tũhũthagĩra na twĩ mbembe iria tũhũthagĩra rĩ, thirikari yambe ĩtige kũrehe mbembe ingĩ, tambe tũhũthĩre citũ. Kũgĩkinya February tuone mbembe nĩ irabatarania rĩ, hĩndĩ nĩguo gwekwo atĩa? Gũkagũrwo. So the president says local farmers will be given priority to access the local market. Rĩu ona aya marakĩnegena nĩ ũguo mekũnegena nĩkĩ? Nĩ tondũ ũndũ ũmwe uma wa importation ya mbembe icio na GMO. Korwo ndacemania nao no ndĩmorie kĩũria kĩu nĩ kĩega. Na nĩ tũrerwo haha kwĩna mũrimũ naguo ũkĩte mũno gũkũ kwanyu, Cholera. Ai. Cholera rũgano-inĩ o rũrũ. Cholera nĩ mũrimũ ũrĩkũ by the way? Kũharwo gatema. Nĩ kũharwo. Kiambu andũ nĩ maraharwo mũno. Na nĩ kũharwo gatema na ndĩrakwĩra nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ. Kiambu, Nairobi, Murang'a. Ona Murang'a, Kajiado, Naikuru na Uasin Gishu kwĩna korera. Mũrimũ ũyũ nĩ mũru tondũ kaingĩ gũtuĩkaga ũkanaga nĩ ũndũ wa gĩko, na rĩu gĩko gĩkĩ kĩngĩkinya nginya gwaku gwĩ gũtheru, no mũkũrwara na nĩ ũragaga. By the way, cholera nĩ ũragaga. It's a fatal. Na nĩ nyingĩ mũno kaunti icio ndakwĩra. Kaunti icio nĩ high risk, high risk. Na nĩ mũrimũ ũgwatanagio na njĩra nene mũno mũno. Na ihenya mũno. Mũno mũno mũno. Mũndũ ũmwe agĩũka naguo gũkũ nĩ mwathira. Eh? Ona gũkũ studio. Ĩni. Nĩ ihenya. Tondũ Ihenya. nginya kũhutania kwa mũndũ ũraharwo. Ĩni, mũndũ angĩũka na bacteria icio kana virus kana kĩ ũguo. Koguo tũtige ũhoro wa ngeithi. No nginya rĩrĩ, no nginya tũcenjie na nĩ wĩthambe moko na tap tu maĩ kwanja mũngĩthambĩra karaĩ, nona arĩa methambagĩra karaĩ moko othe mendaga maĩ maraitĩka, na mũgethamba wega maĩ mũndũ agathera moko. Nĩguo. Na irio ũgatiga kũrĩa irio itarĩ nduge wega. Twĩmenyerere mũno, andũ nĩ maraharwo. Rĩu nona kwĩna event, Yes. mwarĩa mwacabwo na gĩciko kĩmwe. Njĩra nene ya gũtambia mũrimũ ũyũ nĩ magongona, na magongona-inĩ rĩrĩa hena igongona, Kamau, ta rĩu hena igongona na andũ nĩ marara raini marĩ erĩ, mũndũ ũmwe tu angĩkorwo na gathĩna kau, inyuothe nĩ mwakoya. Ĩni. Na nĩ ona ũngĩgua mũrimũ ũyũ ũgĩtuĩka nĩgetha wanjie kũingĩra rĩ, waingĩrie kũ igongona-inĩ gũkũ, na ti igongona atĩ rĩna irio ciĩna gĩko, nĩ mũndũ ũmwe tu akaima o kũrĩa aima agoka akarĩ ũcio nĩguo Rĩu thĩna. Mũndũ angĩmenya atĩ ũraharwo Ndũngĩmenya. Magongona-inĩ maitũ. Na nĩ rĩũru tondũ no rĩũrage. Ĩni, akĩrĩ ũgwati. Back page, back page nĩ bũrũri. Kenya has no room for fresh borrowing. Rĩu tũtingĩkomba kĩndũ kĩngĩ. Ĩ, twarora na gũkũ na gũkũ na kũrĩa rĩ, ai tũtira nĩ tũraimwo kanya ka ngombo. The situation has been aggravated by the multiplicity of shocks to the economy, including the ongoing drought, Ng'aragu, COVID-19, and the Russia-Ukraine war. Ũkora tuĩka atĩrĩrĩ, bũrũri witũ rĩ, wa mbere nĩ tũgũthĩtwo kĩuchumi nĩ ũndũ wa mathĩna mau wagweta ma COVID. No rikana twaimire gwĩ COVID, kwarĩ na mbara ya kwĩna mbara ĩrathiĩ na mbere ya Ukraine ĩrĩa yanjirie January, kwĩna ũhoro ũcio wa ng'aragu. Maũndũ maya mothe me matatũ rĩ, nĩ magũthĩte uchumi witũ. Rĩu uchumi witũ ningĩ tũngĩkomba rĩ, haiyaia, nĩ twathira. Right now, we don't have headroom for accumulating debt. Rĩu tũtingĩkomba ciringi ĩngĩ ona ĩmwe. Ona kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ mbeca iria twĩnacio tũnyihanyihie ikeno. Bũrũri ũyũ Nĩyo ĩtagwo austerity plans. Bũrũri ũyũ ũgũtwarwo CRB ya thĩ. Nona CRB ya dunia, nĩkuo Kenya ĩgũikio. Nĩũĩ mabũrũri maikagio CRB? Ĩni. Ona Gũtirĩ mũndũ Kenya ũrenda ũraigua Kenya nĩ ĩrenda atĩ nĩ tũkwenda ũkaigua angorwo nĩ Kenya ca. Ĩ. Nĩ mũgũtiga gũkomberwo mbia nĩ andũ arĩa angĩ inyuĩ. Tondũ wa mbere nĩ mũrakomba mũno, Njoroge o gwakĩa nĩ mũkombire. Na kũrĩha nĩ thĩna. Nĩ bũrũri toya example ya mũciĩ, ũtũraga nduka-inĩ ũkombaga cukari, gakuota. Nini. Nĩ kũrĩ Mũgate. gabuku. Ĩhe kabuku kandĩkagwo. Na rĩu menye rĩu wagĩrĩirwo mũndũ aheo gabuku gake. Aca, Kana nĩ gabuku nĩ kamwe. gapĩnji. Ũkaheo page. Gako gapĩnji gaku. Kamau nĩwe Kamau. page 1. Kamau ũmũthĩ nĩ akomba mũgate. Kandĩkwo date na mũgate. Mũgate, iria, cukari. Na indo iria cibataraga mũno nĩ mũtu, cukari One. na iria na mũgate. Haya, rũciũ ningĩ nĩ akomba mũcere. Nĩũĩ na thabuni. Mwene nduka ĩno rĩ, nĩũĩ nĩ arona ũrĩa ũrakomba na ũrĩa ũrarĩha. Rĩu angĩkorwo no ngombo gũkomba gũkomba ndũrĩhaga rĩ, egũkĩnoga. Nĩ andũ mekaga atĩa? Ũgakomba, rĩngĩ nĩ tuge ũrutaga kĩbarũa kwa mũndũ, warĩhwo ũgathiĩ supermarket kũgũra. Na tũrĩte ũkombete. Warĩhwo Ũkehinga Juma rĩ. Na ũkagerera ya kĩanda. Nĩ gwĩ kũndũ tũcĩra tũkoragwo na gũkũ kĩanda. Ndũkagere matuka-inĩ akuone na karatathi kanene ga supermarket. O ndũgeke atĩa? One, Anyway. akwĩra wĩke atĩ rĩu rĩ nĩ tũhana ũguo, bũrũri ũyũ no gũkomba gũkomba. Rĩu kũratuĩka karatathi gaitũ ga gũkomba nĩ kaiyũru. Gapĩnji gaitũ. Gapĩnji gaitũ nĩ kaiyũru. Rĩu tũtirĩ na kangĩ, nĩ twambe tũrĩhe nĩgetha tũhingũrwo gapĩnji kangĩ. Mumekopa sana. We. Nona ũngĩthiĩ na gũkũ Nigeria, nona gũkũ Cameroon, Algeria, Senegal na kũu mugaga wale wakopaji. Rĩu tũthiaga rĩu ona tũronwo twĩna nakuo makaiga inyuĩ naguo mwĩna thĩinĩ. Nĩ thoni. Akombi aya. Twĩna thoni. One, ah, ah. Bũrũri wa kombi. Ti kaũndũ kega. Nona ta ũrĩa kwĩragwo mũciĩ ũrĩa nĩ wa gũkomba. Rĩu na mabũrũri maya mangĩ maugaga Kenya atĩ mwĩ fifth capital anga economy. Twĩ namba 6 kana 7 Africa. Economy ya gũkomba. Aca, no tũgeretie. Nĩ tũgeretie. Tũtirĩ ũru by the way. Aca, tũtireka wega. Mbeca ciako nona ciragĩkombetwo nĩ arĩa marakĩrĩ kuo mbere. Akona acio tũgĩtigĩrĩra. Haya, rĩu rĩ, tũtigatinda tũgĩcokana. Haya, nguga nĩ aya akorwo nĩ atene tũtigane acio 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 nĩ andũ akwa. Haya, tũthiĩ. Acio tiga kũhũra nĩ andũ akwa. Kwĩna irabu irahingwo, night clubs, Night clubs nĩ irabu nyingĩ. Andũ megũbutwo wĩra kĩndũ andũ 23,000. Nĩguo mũndũ ũretwo Michael Muthamia, chairman wa Pubs, Entertainment and Restaurants Association of Kenya, PERAC, aroiga. Irabu ici irahingwo nĩkĩ? Kũrĩa nĩ ũndũ wa inegene. Kũratuĩkire nĩ iranegenera andũ arĩa aikari tondũ nyingĩ cithi ciakĩtwo handũ ha cikorwo ciakĩtwo taũni-inĩ rĩ, ciakĩtwo estate-inĩ kũrĩa kwarĩ gũikarwo. Ta rĩu mũndũ akoya nyũmba yake nĩ tuge for example nĩ werũ ta rĩngĩ na kwa Milimani. Karen, ona he kĩmwe gĩ Karen kĩrahingwo kĩa mũtangathi, Kũu rĩ, kũu thĩinĩ rĩ gwakorwo atĩrĩrĩ, kĩrabu rĩ nyũmba yaku we wona atĩrĩrĩ, kana ona ũgathiĩ ũgakombora nyũmba ya mũndũ rĩngĩ wathire majuu kana mũndũ ũrenda gũkomborithia nyũmba yake ũkamĩtua kĩrabu, ũkona nyũmba ĩyo tondũ ũrenda ũrĩhe 300,000 o mweri rĩ, ũgagĩtua kĩrabu nĩgetha kĩrabu nĩ gĩkũheana 3 million mweri. Ona weekend ĩmwe. Weekend ĩmwe rĩu ũrona nĩgetha ũhote gũthondeka mbeca. Rĩu wathondeka kĩrabu rĩ, kĩrabu nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩna na kũu rĩ, to nginya gĩkĩrwo rwĩmbo, no nginya kĩohwo rwĩmbo na ĩkwo setup ta ĩno katekaga haya World Cup. Nĩ ndamiona. Nona World Cup nĩwe setagĩra marũgamĩrĩirwo nĩ shabiki.com. Nona rĩu agĩka ũguo, rĩu ĩgĩceta ũguo nĩ kũrĩ korwo na ndu nene mũno kana rwĩmbo rũnene mũno, ndumo. Rĩu ndumo ĩno kaĩ mũndũ nĩ imba nĩ egũgĩkoma? Rĩu nĩ imba nĩ marĩ residential association. Rĩu residential association ĩno rĩ ĩgakiuga ĩhĩ Sakaja niwe gavana itũ niwe twathurire andũ aya matirareka tũkome na tũrĩhĩte mbeca nyingĩ mũno gũkorwo gũkũ gũkorwo gũkũ. Bas Sakaja igua ũguo rĩ na ngĩhutĩka. Yes. Aroiga ihingwo. Yes. Rĩu nacio irabu ici Njoroge rĩ nĩ iria andũ ciandĩkĩte. Nĩguo. Kĩrabu nĩ gĩkoragwo na waiter, cashier, yes, manager, very well, supervisor, andũ acio othe. Na kĩandĩkaga andũ angĩ nginya makoragwo harĩa nja amathambagia ngari, makoragwo na akũrora ngari icio, gũkoragwo na andũ angĩ moka kwendia tũmicikaki na matumbĩ harĩa nja. Kĩrabu gĩkĩ nokĩo kĩandĩkĩte kanjũ tondũ gĩtũ tũtiraga license mũno, kwanja ĩ goro mũno. Ĩtiguo? Koguo andũ arĩa tũrĩ mekũrĩa rĩ no tũmandĩkĩte. Kĩrabu gĩkoragwo kĩandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Rĩu marauga atĩrĩrĩ, mwatũhingĩra na tondũ Sakaja araugire nĩ egũcihinga, andũ 23,000 mekwaga wĩra. 23,000 employees will go home. Rĩu rĩ arabu kĩndũ kĩngĩ kũratuĩka irabu ici ciĩkaga kũu icagi-inĩ kana kũu estate-inĩ rĩ, nĩ ũndũ wa ngari nyingĩ gũka rĩ, makahingĩrĩrio atĩ we ũkwendaga kũinũka na ũgakorwo ngari nĩ hingĩrĩirie, parking nĩ njihũru nginya harĩa ũingagĩrĩra gwaku, na rĩngĩ andũ acio to rĩngĩ nĩ makundĩte kidogo rĩ, magakwarĩria ũru na nduma na bata na kĩ na ũkĩrĩa ciao. Rĩu rĩ haha no nginya ene irabu aya nona nĩ marambire maraiga marahawa mũhera. The first thing they have done, ndathikĩrĩria nginya makĩaria, nĩ mahĩtĩtie, nĩ maretĩkĩra, no marenda kũgĩa na win-win situation. Win-win nĩ kuga atĩrĩrĩ, win-win nĩ moime kũu marĩ o ũrĩa ũrenda kuga, kũu nĩ residential. Ĩyo ti win-win, ĩyo nĩ win-lose. Win-lose nĩ kuga he mũndũ ũmwe ũgũte wĩra na he mũndũ ũmwe ũgũtigwo akĩwin. Haya, no tũngĩcaria win-win rĩ, no manine inegene na mũnyihie rwĩmbo kũgirio rwĩmbo. Nake ũrĩa mũnyui atarakĩenda ũguo, mũnyui endaga inegene, mũnyui endaga rwĩmbo, endaga ndumo. Matigĩkĩre magĩkĩra soundproof. Soundproof. Nĩ gũtangĩkĩigua nja. Nĩ mekũhota ta ũrĩa studio wĩ ngogoyo, mũndũ atangĩhingũra mũrango ũguo atangĩkĩmenya rwĩmbo rũrĩa wĩkĩrĩte kũu. Nĩ mekũhota, nĩ mekũ afford. Rĩu megũgĩka atĩ no nginya gũcario solution, either makĩhinge kana makĩke maũndũ marĩa thirikari ĩragĩka atĩa. Thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ, kũu irabu icio cirĩ nĩ residential ti commercial. Yes. Yeah. Commercial nĩ mũke Nairobi taũni thĩinĩ. Kũu nĩkuo kũrĩa icagi-inĩ, kũrĩa matũũra-inĩ estate, estate. Na ũmenye he tofauti. Ta rĩu no menya ũkĩiga kĩrabu rĩ, he kĩndũ kĩmwe thirikari ĩthũkũmaga na irabu ya county. Thirikari ya county nĩ ĩthũkũmaga at least 52 million shillings, which is usually paid as annual liquor license fee, independent from licenses linked to food handling, health, fire, CSBP and branding. Kaunti ndĩrona ũguo, kaunti ndĩrona 52 million, ĩrona inegene rĩu mũreheire andũ. Ĩ Njoroge, nĩ ũĩ na to gũkũ Libe. Libe suburb. Ĩ nona nĩ ũrathi pipeline. Tene mũno ndĩroria gũtingĩrĩkaga. Ĩ pipeline, eh? Ĩ, rĩu gũtingĩrĩkaga. Ĩ pipeline ũkoraga nyũmba tuge nĩ ya ngoroba 8. Ĩ. Githĩ tũtikĩrĩ rĩu ngoroba icio? Ĩ. Haya, na nyũmba icio ibatiĩ gũkorwo na lift. Ĩ. No ngoroba ya thĩ rĩ, ngoroba ya thĩ yothe rĩ, nĩ irabu. Mwana witũ akiuma cukuru rĩ, agĩũka third floor tondũ nĩkuo tũikaraga rĩ, ahĩtũkagĩra kũ? Kĩrabu. Nĩ tũronia mwana ũyũ atĩa? Akĩragwo kababa onawe cama. Nĩ ũkandũ matarĩ thoni, makundithagia ciana njohi. Atĩ kababa cama. Kĩrĩa kũhũrwo hĩ nyingĩ mũno mũthuri ta Rĩu ũcio. nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ. Cieheranwo na kũrĩa andũ kũrĩa maikaraga. Mũingĩ kũrĩa tũikaraga rĩ, tondũ ti andũ othe arebi bũrũri ũyũ. Tũtigĩanaga street ka njohi. Ti andũ othe manyuaga njohi. Tũtigĩana Nĩkĩo gwĩ street. kũndũ, nĩkĩo gwĩ kũndũ commercial na residential. Angĩkorwo kĩ kũndũ commercial nĩ sawa, no akorwo kĩ residential, ĩya wakwa no nginya kĩhingwo. It's a very very delicate situation. Kĩrabu gĩothe gĩ kũndũ residential, funga hiyo. Ndĩrakũrĩa twĩ handũ between a hard rock and a hard and Aca, a hau tũtirĩ hau. Akĩrĩ watho tu. Tondũ andũ aya 23,000 rĩ, megũthiĩ commercial. Ruta kĩrabu residential ũtware commercial nĩ tũgũka. Kaingĩ ũkaga rĩrĩ, no igua ta rĩu ũgakora nyũmba na gũkũ Karen rĩ, ya gũkombora rĩ, nĩ 300,000, katuge ũguo for example, per month. No ũka gũkũ CBD rĩ, na gũtirĩ nginya parking rĩ, ũgakora nĩ ciringi ũrenda ũrĩhe kĩndũ ta 1.5 million. Na gũtirĩ na parking na serenity na kĩrĩa ya ku-expand. Kĩrĩa kĩu no ũrĩa gĩakirwo, na nyũmba ĩyo no ũrĩa yakirwo, no ĩrĩa ũramĩtania ũkamĩtua ũrĩa ũkwenda, Kĩũria. na ĩgagũthondekera nginya tũkĩrĩa tũgazebo nja na kĩ na kĩ na kĩ. Ũria atĩrĩrĩ, no nginya ũige kĩrabu? Aca. Gũtirĩ wĩra ũngĩigwo nyũmba ĩyo tiga kĩrabu. Gũtirĩ. Nyũmba ĩyo ĩ Karen rĩ, kana ĩ Runda rĩ, ndĩngĩigwo ũndũ ũngĩ tiga kĩrabu. Ndĩngĩtuĩka ĩtagwo atĩa, ĩ ya BNB. Kwĩ matuĩte nginya kanitha. Kwĩ andũ mũndũ athiĩte nyũmba yake kũu nginya estate-inĩ akamĩtua kanitha. Bathe na kanitha onacio nĩ iranegenera andũ. Ĩĩ, nĩ gũkoretwo na inegene, Yeah. na andũ maranegena nĩ ũndũ wa ikero na kĩ na kĩ na kĩ. Ona kanitha inyihie inegene. Yeah. Rĩu nĩwona, rĩu ũrathiĩ ũgakora atĩ mũndũ nĩ akĩiga either amĩtua kanitha kana amĩtua kĩrabu kana amĩtua, rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩiga kũu? No ũmĩtuire maobici. Ũngĩkĩiga rumu, nyũmba cia gendi. Ũige nyũmba cia gendi. Na karwĩmbo kanini. Karwĩmbo kanini. Ka country kanini gethe piũ. Yani karwĩmbo ka mĩheho. No ũrĩa kũnene atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũranegenwo mũno. O mũndũ othe ena kĩndũ gĩa gũ-complain. Wona Ta rĩu ona tũrĩ- matatũ hĩndĩ ĩrĩa ciekĩrwo rwĩmbo rĩ, kũrĩ andũ manegenaga. Hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa kwa, cia, cia, ningĩ ciakũra mũno rĩ, nĩ gũkĩrĩ maguagũ. Maguagũ nĩ matũ. Ndĩrĩ kũmenyithia thĩ. Na gĩthũngũ kĩnini. Maguagũ. Ndirĩ ndaigua kiugo kĩu. Maguagũ. Maguagũ. Tambe tũikĩrie tũkũrora ngathĩti ya The Standard. Maguagũ. Nĩ matũ mau, by the way. Christmas ĩno ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũragũtuga na discounts project-inĩ citũ nĩcio Precious Gardens Malindi ĩrĩa nĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Tũrigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Kensalt 50 by 100 nĩ ciringi 100,000, Gũtaĩka nĩ ciringi 180,000 na booking fee nĩ ciringi 25,000. Site visit Malindi nĩ tarĩki 9 Dithemba. Oho twĩna Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 ndagĩka 15 kuma Matu Town. Cash price nĩ ciringi 210,000, installment nĩ ciringi 230,000, ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000, balance ũkarĩkia na mĩeri 6, na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718004455. Wabici nĩ Ruiru Town BD House, ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũria ndagĩtarĩ. Losses nĩ itũmaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Ũthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũria ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Viusasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. Peter, we karĩ kĩ? Nĩkĩ? Nĩkĩ ũrarĩra? Ũgũtinda ũrorete mahiga kana nĩ ũkũnjĩra ũrĩa ũrenda kũnjĩra? Njĩra, nĩkĩ ũrenda? Wĩna ũndũ? Iga Prita kũraihu na bamĩrĩ ĩno. Kwaga ũguo, Mahira hatirĩ hĩndĩ agakena nyũmba ĩno. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5, no ũgũre eka 10, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kũringana na ndari cia thirikari cia mwaka mũhĩtũku, ciana 14 cia thĩ wa mĩaka 19 nĩcio inyitagwo nĩ virus ya HIV o mũthenya. Kĩnjĩra nĩ mũrimũ ũtahonagwo na ngĩrigwo mũno. Nilikuwa tunajiuliza why me? No namba ĩno ĩkĩambatagĩra, ciana iria cianyitirwo nĩ virus ĩno tene iratarĩire mũtũrĩre mũritũ nĩ ũndũ wa kũnyararwo ona kwagĩrwo kĩene. Ona nikaa wataanza kunichukia, wataanza kukaa mbali na mimi. Ũkona nginya ndoya gĩkombe kĩa mũndũ ndanyua na kĩara make sure nĩ agĩthambia. Kũnyua ndawa o mũthenya, mathĩna macio na ũrĩa ndawa icio cigana gũkamaritũhĩra ona makĩria. Ndagucia gĩtĩrĩ ngakora ndawa cia ndamũria kanja atĩ iria nguta tũmaga mũndũ igue thiũrũra ũraigua gũtinda ũgĩtuatua mata o mũthenya gwakĩa. No matarania ma gwĩcokia no aingĩ marĩ ona mwĩhoko. Kwĩragwo atĩ andũ a HIV o matigakinyia mĩaka 40. Can live more than anyone mwenye ako normal. Itanĩra na Wambui wa Macharia wa kana tarĩki 1 mohoro-inĩ ma thaa 1 na 3 cia hwaĩ-inĩ, riboti-inĩ ya mwanya thirĩ itakuĩte. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 31 wa 11 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Martin Kamau kuma Farmhold Ventures Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Wauga maguago. Maguago. Maguago nĩ kĩndũ gĩothe gĩkũrũ mũno, gĩkũrũ. Ĩno niĩ ndirĩ ndaigua kiugo kĩu, ndaigua nawe. Ona ndakĩrwo nĩ Benson Mwenda. Benson Mwenda na nĩwe ũrũgamĩrĩire matatũ aragĩkwĩra atĩrĩrĩ, geithĩkai mwĩre maguago nĩ ngari ciarĩ kuo tene itakoragwo na marũa, igathũkaga body na nĩ no nĩ ciathirire. Gũtitũraga maguago bara. Wahe kiugo kĩega. Maguago. Maguago na gĩthũngũ kĩhũthũ rĩ, jalopy. Jalopy. Rĩu rĩ no ũcemanie na mũndũ uge kĩu nĩ kĩguago. Aca ndũngĩruma mũndũ, ĩyo nĩ body shaming. Ndacemania na kĩguago. Aca, tuoka na kĩmaguago. O tuoka na gĩkari gĩkũrũ maguago. Kĩmaguago. Gĩthĩka mũno Benson Mwenda wa kũrĩa kwa matatũ na ona Wambũgũ wa Kanoru mũgeithie. Ĩĩ, no mwĩre atĩrĩrĩ maronana nĩ marĩ nduĩrĩro. Marĩ nduĩrĩro. Haya, rĩu rĩ mbeca cia hacũra iroka ũmũthĩ. Icio nĩ twarĩkia gũciarĩrĩria cikũrugũrio ũmũthĩ. Haya, nĩkĩ kĩngĩ tũngĩona? Ĩhĩ, tũtirĩkĩtie ambe ũcoke oho page 1. Ciringi ĩno ĩna bata Njoroge reke ngwĩre tondũ mbeca ici nĩ tũcietanie niĩ hakwa ndigũkũhitha ndĩhoria tu neo USSD ĩyo star da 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 hash tũcioe no ndũkũneo ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ndũkũneo ũtarĩ na kĩbandĩ gĩa bũrũri no nginya ũkorwo na national identity card. Mbeca ici mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge witũ rĩ ta rĩu my MP Kwenya na my MP ũcio ũngĩ Karau aca no weheririe Jude Jomo etagwo Mashua. Ĩĩ na MP ũcio ũngĩ wakwa ũgwĩtwo Kĩng'ara ngoragwo na ambunge atatũ. Kĩng'ara wa Ruiru, Mashua wa Kiambu Township na Kwenya wa Kinangofu. Nĩ ngoragwo na MPs atatũ nĩo megũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũnyongerera mbeca ici kana kũnyihanyihĩria tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũgũtwarwo mbunge na no mauge 50 billion ici tuongerere kana tũnyihie. Koguo MP waku no akuongerere mbia kana akũnyihĩrie. Ni MP wakwa nĩ Gathoni wa Mũcomba koguo haha ena stake. Okay. Haya, harĩa harandigithia nĩ rĩrĩ atĩ nĩ mekũne bengi tuoyage kuo. Nĩ gũtarĩrio wega nĩyo nĩ njũĩ nĩ tũkũria ciũria icio. We'll ask the questions. Tondũ rĩu ningĩ mane bengi rĩ interest nĩ gũthiĩ. Ĩĩ ndigũkĩongerera tondũ bengi ndĩgĩkũnengera na ciringi 8. Ndũreke niĩ ndĩyoere na thimũ yakwa. Ndĩgĩkũnengera. Reke tũrĩkanie nawe na thimũ. Yes, reke tumalizane no rĩu wanjĩra thiĩ bengi ng'ania na nĩ bengi ndĩrĩ hathara ĩthiaga. Bengi kwanja gĩakũnengera 50 no nginya ũmanengere collateral ya 100. Nĩyo nĩyo tũrorĩra. Okay. Ndanyita. Tũrorĩra collateral icio. Nĩkĩo tũrauga thimũ USSD. Ini ta rĩu niĩ karwo nĩ njũku njambe njoyaga 50 kau. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũngĩheana ũhoro wa maheni ũhenanie nĩ ũkuohwo mĩaka igana. Kũratuĩka false information will attract a 10 million fine or 5-year jail sentence. Milioni 10 nĩ nyingĩ. Akomba ngiri 50 wahenania wagũthwo faini ya milioni 10. Aca rĩu hau ningĩ nĩ gũtuĩka kĩrĩa we ndingĩkomba ngiri 50 ĩhĩ hau nĩ matheri onaho ũcoke ũhũrwo faini ya milioni 10 kana wohwo mĩaka 5. Hapana, angĩkorwo nĩ ũkũhota kũrĩci milioni 10 cia faini do you really need 50,000? You don't. Can you advise them? No. Before they launch. I'm not a government advisor. I'm a journalist. But you are known to be close to. Haya, page 3 ũhoro ũrĩa no ũreyumĩria no tũtikũhutia mũno. No wawona page 3 Page 3 ũhoro. He ũhoro ũrarĩ kuo na no ũreyumĩria. Ĩĩ, ira ũrarĩ ngathĩti ya Daily Nation. Nayo Standard nĩ yawoerera. Yawoya ũmũthĩ, ĩno nayo ĩceragĩrwo ĩ. Yoyaga ndeto cieno ĩndĩ cia ira. Ĩĩ. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ nĩ gũbataraga rĩu ningĩ ngathĩti ĩrĩa ĩratwĩte milioni 260 ĩratwĩra kwĩna demand ya condom 460 na ithuĩ twĩ na thirikari no ĩhotire kũrehe 150 koguo milioni 300 condom milioni 310 gũtuĩka nĩ kũrĩa ikuma. Arabu rĩ ndika nĩ ũrona ũrĩa gachati gaka ũrĩa gacoretwo. Kajambo kau gacore. By the way kena ũndũ karauga no rĩu rĩ mĩtugo ĩrĩkũ nayo gĩtũmi gĩa karehwo gakanyamũ gaka rĩ tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa kũririkana mũthenya wa World AIDS Day ĩkoragwo ĩgĩkwo atĩ mũthenya wa rũciũ na kũratuĩka mũrimũ wa HIV AIDS nĩ wongererekete makĩria nginya kũrĩ andũ anini. Tene mũrimũ nĩ wahanĩte ta twahota kũhũrana naguo twĩ ta bũrũri na twĩ ta thĩ yothe no rĩu bũrũri witũ wa Kenya nĩ ta tũcokereire harĩa twarĩ. Andũ aingĩ nĩ marwarĩte mũrimũ kũratuĩka bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ kũratuĩka thaa ici rĩ people living with HIV AIDS by 2018 at least 53,000 of them women who receive ARV Andũ arĩa nĩ magirĩrĩirio nĩ makũgirĩrĩrio gwĩka atĩ ciana ciao no kwĩna andũ 1.5 million mena mũrimũ wa HIV AIDS by 2018. Ĩ Kenya yothe hau mwena-inĩ rĩ, President William Ruto Friday, mũthenya wa Friday, nĩ agatwĩra kũrĩa tũgwĩka na gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC, nĩguo agakorwo akĩamũkĩra riboti na nĩ agatara bũrũri tũkũrora nako arĩa ciana irekire grade 6. Hau kona-inĩ, hau Mũthenya wa kona-inĩ. Friday. President says first report on CBC to be released on Friday. Friday. Nĩ agatarĩria, nĩ agatũtara amũkĩra riboti ũrĩa tũgwĩka na gĩthomo gĩa CBC, president witũ. Tondũ ciana nĩ iroria, aciari nĩ maroragia atĩrĩrĩ, ciana ciarĩkia grade 6, kĩgerio kĩa grade 6, cigũthiĩ kũ? Haya, tũthi page 4. Yes. Ũhoro wa irabu. Ĩ, nĩ twakorwo twahutia ũhoro wa irabu na gwatuĩka irabu nyingĩ makĩria ma irabu 40 nĩ ikũhingwo gũkũ Nairobi. Iria citangĩhingwo, tareke tuone the law and noise in residential areas exemptions, nĩ hahetĩkĩrĩtio inegene. Kũrĩa he Situation where emission of noise is permitted. Kũrĩa atĩ ũngona ũngĩnegena ũcio mũndũ ũgũkũria. For the purpose of alerting persons to the existence of an emergency. Ũngiuga mbu, andũ no maigue. One. Angĩkorwo inegene rĩ haha rĩ, angĩkorwo Kamau pub nĩyo next gũkũ rĩ, gũkũ njoke tũgĩe ngũĩ kana kũgĩe kaũndũ ge gũtũma tuge mbu rĩ, no tũiguo nĩ andũ arĩa mangĩenda kũiguo. Na ũngiuga mbu ndũngĩthitangwo tondũ ĩyo nĩ emergency. Ũngiuga mbu ndũngĩrwo Ona rĩkorwo nĩ inegene. Ĩ, tondũ nĩ ũngĩhũra kĩng'ora nĩ sawa tondũ hena ũgwati. Rĩu nĩ inegene rĩtĩkĩrie mbu, ing'ora na indo ta icio for the performance of emergency response. Ngari cingĩũka igapĩte nyui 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 nyui, inegene rĩu nĩ twĩtĩkĩrĩtie for the protection of health and safety of residents or property during emergency conditions. Inegene rĩngĩ ũkũringana na ũrĩa ndona haha rĩ, rĩbatiĩ kwĩ mambura, kwĩ magongona kana kwĩna ũgwati. Hĩndĩ ĩyo nĩ sawa. Ũngĩkaigua mbu ndũngĩthitangwo we ũrauga mbu. Ũngĩkaiga mbu. Ing'oro ũngĩgacigua, ũngĩkaigua nduthũki, he nduthũki cio cia cia Diwali kaingĩ One. ciĩkagwo hĩndĩ ya Diwali. Ĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩtĩkĩrie. Inegene rĩngĩ o rĩothe nĩ igirie. Drawing the difference, aba thoma. Gwakinya kĩrabu rĩ, kĩrabu rĩ nĩ kũrĩa andũ manyuagĩra. Kwĩ ũtiganu wa night club, members club na bar. Ta twĩre bar nĩ kũ? Bar nĩ kũrĩa andũ mathiaga kũnyua. Kwa kaunda. Na mathiaga kũnyua njohi. Bypass Ĩ, gwa kaunda. Gwa kaunda. Simorovira. Ĩ, kũu nĩ kũnyua, kũu gwathi kũnyua. Na ĩnyuagwo njohi na ĩkendio na andũ makarĩo. Or in areas in such a place where the person serving the drink stands. Its core business is sale of alcoholic drinks. Drinks. Ĩyo nĩ Kũ nĩ a bar. bar. Haya. Night club. Night club nĩ kũ? Haya. These are clubs that either have members or are open to public but are owned by proprietors at the bottom line. Ndinanyita. Ngwĩciria nĩ harĩ rĩrĩ, nĩ harĩ raini kĩrĩa night club nĩ nene na nene kidogo. Night club tiyo bar. Ĩ, bar nĩ nene na nini, night club nĩ nene na nene. Members club. Rĩu ĩyo nĩyo above the line. Are clubs owned by members and exist for the sole purpose of pursuing members' interest. Tarĩu Kiambu nĩ kũrĩ senior. Ĩ, nĩ kũrĩ senior members club. Ĩ, wakuona. Mũno, mũno. The unique differentiating character of members clubs is their exclusivity, whereby they allow access to members only, while non-members can only gain access through members. Ĩ, tarĩu kwa Muthaiga Golf private Club. member rĩ, ũngĩingĩra kĩrabu kĩandĩkĩtwo senior private member tarĩu kĩu gĩa Kiambu kana golf kana kũrĩ, no nginya either ũingĩre through mũndũ wakuo, no ndũngĩthiĩ wĩ wika. Ũngĩthiĩ wĩ kuo nĩ ũgũthiĩ hau na gũtirĩ mũndũ ũgũkwenderia. Gũtirĩ mũndũ ũgũserve. Ĩ, ũikara o hau. Ah, na ndonire kaũndũ kau Thika Greens. Ĩ, Thika Greens, it's a private members club. Ona nĩ wĩragwo harĩa ũgũikara. Nĩ ũragio woka atĩa. Tau niĩ reke ndige gũkũhenia, nĩ nũ ndwaraga kũu Ndĩga Kĩthae. Oh. He's a captain. Nĩanjĩraga gĩthĩ njiũka tũnyue gacai. Niĩ rĩrĩa njĩrĩga kuo rĩ, ndeteirwo ngũkũ nĩ CK. CK nĩwe Honorable. Ĩ, ndamuona Ĩ, ũrĩa former senator. Ĩ, na ngĩthiĩ kuo na tũkĩrĩa ngũkũ njega mũno twarugĩirwo hau. Nĩ njamba. Rĩu kũu nĩkuo kũretwo members club. Koguo members club ndũngĩthiĩ ũtetĩtwo nĩ mũndũ, no ũkorirwo either we wĩ member. Na nĩ kũrĩhagĩrwo, gũtithiagwo tũhũ. Rĩu nĩ waigua indo icio ithatũ nĩcio irathiĩ ikĩheagwo marũa. Rĩu reke ngĩgĩkwĩra harĩa hamakia. Nairobi ĩ ika rĩ, ĩna irabu 12,000. Atĩ irabu ngiri cigana? 12. Hey, kaĩ mwe- Association of kaĩ- Pubs and Restaurants say Nairobi has 12,000 licensed bars or 30% of the bars in Kenya. Hey, hey, kaĩ njohi yanyuirwo atĩa, Njoroge? Atĩrĩrĩ, irabu 12,000? Yes. Ta rĩu rĩ, he kĩrabu gĩtagwo Egesa. Kĩratuĩka nĩkĩo the loudest in the city. Na tũtitarainie. Ti Egesa FM. Ti Egesa FM, nĩ kĩrabu. Egesa FM nĩ itũ na yandĩkĩte andũ a kuma rũrĩrĩ rwa kũrĩa rwa Gĩthii, nĩguo? Ĩĩ. Na nĩ FM. Ĩĩ, No ĩno nĩ Egesa Club. Bar. Ĩ kũrĩa Embakasi. It is the loudest in the city, playing music at 89.4 decibels. Inegene rĩthimagwo na decibel. Matũ maku he ũrĩa mombĩtwo nĩ Ngai na nĩ moĩ inegene na nĩ moĩ kĩndũ gĩtarĩ na inegene. Club number 2. Quiver. Haiya. Nĩ ngathĩti yandĩkĩte. Ya Thika Road. Ĩĩ. Quiver ya Thika Road. Inegene rĩao nĩ rĩrakĩra decibel. Decibels iria ciagĩrĩire. Kũu kũngĩ nĩ club. Ĩtagwo The Club. Gĩkoragwo Lang'ata. Ĩĩ. Icio inegene rĩacio nĩ 85.5 Decibels. Decibels. Nĩguo rĩtamũkagwo. Ĩĩ, decibels. Gũkũ tũrĩ Kilimani rĩ, nakuo nĩ gũtororoketie. Kũratuĩka Kilimani kwĩna 25 joints. Na tene Kilimani gũkũ tũrĩ kwarĩ high end. Na kwarĩ werũ ũtarĩ ngi na kũndũ gũtarĩ inegene, kũndũ Yes. kũhoreru. Rĩu kwanegenirwo, Njoroge, ona tiga nĩ ũrĩa twĩ studio ĩna kĩrĩa rĩ. Nĩ acoustic. Acoustic nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩna nyamũ ĩyo ngũkwĩraga ĩtagwo soundproof. Mũrurumo ũrĩa ũrauma na haha kĩanda rĩ. Nĩ ona gũkũ kũngiura mũndũ amenyaga nja nĩ Ĩĩ, kũraura. ndũngĩmenya, ĩĩ. Ĩĩ, aya, ehe. Tiga nĩ ũũ studio itũ yakĩtwo rĩ, mũrurumo ũrauma na haha kĩanda nĩ ũngĩgiragia tũthome news. Ĩĩ. Gũkũ. Rĩu Red House. Rĩu kũratuĩka kwĩ irabu ta Red House, Cigars and Booze. Marĩtwa ma nĩ maritũ ĩ. Cigars and Booze. Haya, Booze ti njohi. ĩĩ, booze nĩ njohi. Kwĩna City Ranch. Ehe. Kwĩna kĩngĩ kĩretwo Onyx. Onyx. Kwĩna Gucci Bar. Eh? Gucci. Gucci. Ĩĩ, kĩandĩkagwo ũguo Gucci. Gucci ndũĩ nĩ gwakĩrĩ nginya fashion ĩtagwo Gucci. Ĩĩ. Rĩu tũraria ũhoro wa gũkũ kwarĩ high end. Au kwĩna Amazon Park. Haya, kwĩna Clicks. Ox and Cox. And several what? Several miraa kiosks. Kilimani yathũkanire. Kwĩna several miraa Kiosks. kiosks. Nĩkĩo Okay. ũrĩa nyonaga oima agathi na hau agĩcoka kanua kaiyũire mahuti. Ha, wambe ũtigĩrĩrie nĩ kwekĩrirwo watho nĩ Justice Chacha Mwita he igo he he igo rĩa igoti arekereirie 2018. Eh. It is illegal for bars to operate near schools and residential areas.